Kanitha-ini uyu wa Happy Church Kibo Juja County-ini ya Kiambu nikuo gikundi kia andu aria marikire ukomboini wa Johi hamwe na ndawa cia kurebia magomanaga o muthenya wa gatatu hari kiumia guthikiriria kiugo undu uria ukoretwo ukigarurira miturire yao na ngeigua undu ucio ni urathii ukigarura ngoro yakwa kahora ginya gwikinya mweri 10 mweri 26 mweri wa 10 nomu niguo ndaiguire I can give my life to Jesus enyete Johi ngedagia ni danyuwaga ni danyuwaga ginya thigara ni danyuwa ginya fagi na mira icio ciothe ni nyuite na ni ndaikarire maisha moru muno makiuga riu ona family ciao ni ciambiriirie kuruga maringi riu ni hala kinyire handu ngona mwa ciana icio na stire handu cia ni ikiuga ati Johio ni taithagia tondu ciana icio tacio ta karire naho ri matijo itamamu wao muturire wari muturire wari giko tondu ona mutumia kwa by the way ni orita na kora na ciana ni undu akigo ta kuhana ta kwiremu ona ndia mwirigirire ndu awere werehire nawe woka guku twaguthambia na kiugo twakwariria etikira guthera etikira gucenjia maundu atungatiri kanitha-ini uyu makiuga muoroto wao ni kugarurira muturire wa andu aya na matuike agutika ringi ndina kioneki giati tondu kuri na andu maragaruruka no nyende marikia kugaruruka ngoro na handu ingi matwara undu ingithondeka ta tivet kana handu ingi matwara ta rehab ni mokare mwana tukare muno guikarania nao ni tondu nginya wakununga giko no riu thiku ici mokaga actually koragwo tari o service ino ni sesheni ya Inoro TV Juja na nie njitagwo Moses Ngigie.